Ũngĩcera kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩrĩrie ciĩgiĩ kahũa, ũmũthĩ ũyũ haha nĩho tũrĩ. Kĩrĩa kĩarĩ thahabu, ũtonga mũnene na mwĩgitio kũrĩ aikari, rĩu nĩkĩo gĩtwe kĩa ũkĩa mũnene ũrĩa ũthinĩkanĩtie arĩmi a kahũa nduma-inĩ ya mathirĩ, na rĩu magakoera theci makiuga ciaigana nĩ ciaigana. Hiyo wimbo ya next season tutapata pesa ndio tumekuwa tukiimba. Hakuna pesa, pesa ndio mbaya na, watu, na hii wakubwa ndio mbaya. James Gathua wa Nderitu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa thothaitĩ cia arĩmi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ aroiga kando na wagi wa mũramatĩre mwega wa kahũa thiri yohonio kũrĩ arĩmi no kũrũngwo gwa icunjĩ imwe harĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũtabarĩra ũhoro wa kahũa na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩterebwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Professor James Kea. Mbeca ciothe wendia ũnengere mũndũ atĩ akũmanĩnjĩre nĩ weretwo DSS, Direct Settlement System, na nĩ wetagwo mbere CDU. Why change the name only after tũthiĩte mĩcemanio gũkũ nyenga yume harĩa rĩũke rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ? Kũringana na Kea, mendekithia ma bata marĩa riboti ĩno yendekithĩtie nĩ hamwe na kũhotithio kwa arĩmi kwĩyenderia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe nja ya bũrũri, hamwe na gũbunjwo na gwĩkwo mogarũrũku harĩ thothaitĩ iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ithagathago cia ũrũgamĩrĩri mũharaganu ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathirĩ manene. Akaunti ya mũrĩmi ĩgakorwo nĩ okorwo nĩ ta bengi kana ĩyo akaunti ĩkerwo akaunti ĩyo nĩ ya mũrĩmi ng'ania, mbei ikarĩhwo market, ikarĩhwo mira, ikarĩhwo cooperative, mbeca cia mũrĩmi handũ ithiĩ cooperative igathiĩ akaunti yake directly. Ningĩ kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie kũigwo keheri gwa kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 7.2 iria igũteithĩrĩria kwarahũra werũ rũhonge rũrũ. Gũtangĩgĩa na ũgarũrũku wa naihenya nginyanagia rĩu cia kahũa irario arĩmi makehũgũra na kũngĩ kumana na wagi wa umithio harĩ thithino yao na kĩrĩa arĩmi mabataire kahinda-inĩ gaka nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩmainamũra mothiũ mao marĩa mainamĩtio nĩ kĩnyiria gĩa thogora wa igoto. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, wonjoria.